Mwirore wa Kameme TV gakunyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ makĩria thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ na gũikara ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ nĩguo mũthenya wa Friday nĩguo mũthenya ũrĩa tũkoragwo na maũndũ maingĩ tũtiendaga inegene kũrĩa ũguo tondũ kiumia kĩgima tũkoretwo tũgĩcietha ũmũthĩ no gwĩciria harĩa tũngĩthiĩ tũhũmũke hanini tumenye ũrĩa tũngĩcihũthĩra tondũ nĩtũthiginĩire tũcihũthĩra niĩ ngetwo Njuguna Wang'ang'a nini gũtereba thĩinĩ wa ndereti ĩno na ũmũthĩ nderetwo ihoro wĩgiĩ ũtonga kana nĩ ũtonga wa bũrũri kana nĩ ũtonga waku kana nĩ mbeca ciaku ithuĩ andũ a Gĩkũyũ andũ a tũiguithanagia rũthiomi rũrũ tumenye kĩrĩa tũngĩka nĩgetha tũtigĩrĩre mĩhuko itũ nĩ yakorwo ĩkĩagĩra mũndũ ũrĩa ũkũndeithia thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ndanakorwo nake thĩinĩ wa studio ĩno no nĩ aikarĩte mũno angĩgoka etagwo Maina Azimio wĩra wake nĩ gũkorwo agĩtũtara ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkũria maũndũ maya nĩgetha tũtigĩrĩre Mũgĩkũyũ o harĩa arũma kana ona Mũkenya o harĩa arũma nĩ akorwo akĩmenya atĩ thĩinĩ wa bũrũri kwĩna mbeca nyingĩ mũno na no akorwo akĩgwatĩra ririkana ũngĩenda gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri namba nĩ 2182 kana ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri na njĩra ya rũrenda nĩ Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njuguna Wang'ang'a nĩ koragwo ngĩthoma maũndũ macio na ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna roho wa gũkorwo tũkĩaranĩria na nginya na njĩra ya thimũ ndĩna ma nĩ ũkorwo ũgĩkĩrĩrwo namba ya thimũ harĩa ũguo ĩtĩkĩra ũhũre ũnjũrie ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũkorwo tũkĩaria nawe makĩria wĩgiĩ ndereti ĩno na nĩ ũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũhũra thimũ Maina Azimio ĩtĩkĩra kũithĩka gakunyita ũgeni thutha wa kahinda karaihu mũno no aingĩrire mbembe-inĩ ũkĩrega kumĩra ti mbembe-inĩ mũno tũrarĩ hĩndĩ ya siasa na nĩ iragĩthirire no rĩu ona ũteti ũngĩ mĩgũnda kĩrĩa indo na tũkĩrĩ nayo no nĩ kwĩna maũndũ megiĩ siasa nyingĩ na inegene rĩingĩ mwĩrĩ ũyũ no ũiguaga ũgĩcoka thĩ koguo tũrambĩte kũrĩkia ũcio na nĩ ũrathirire ndũke tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũcokereria harĩa maũndũ magĩgũkorwo marĩ rora mwĩrĩ ũrĩa wa Kameme TV mũgeithie mwĩrĩ kũrĩa ũkoretwo ũrĩ ona ningĩ mũhutirie hanini kĩrĩa tũngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kũgeithia mũthikĩrĩria wa na ũrĩa wĩroragĩra mĩtambo ĩno ya Kameme na njuge nĩ wega nĩ gũkorwo na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa ndĩrarĩ o gũtangĩkĩra maũndũ ma bũrũri na nĩ tũkĩrutĩte wĩra ũcio na njĩra yagĩrĩire na rĩu tondũ ndacoka no nyende tume maũndũ marĩa tũrekaga ma kũhũra siasa tũambĩrĩrie tũrie siasa ikorwo ci cia wĩra ũrĩkũ wĩra wa siasa nĩ kũnjũrithia ũtonga tondũ tũcagũraga atongoria magathiĩ kũrĩa kũrora ũrĩa mekũhota gũkũria ũtonga nĩgetha ũtonga ũcio ũhote gũthiĩ kũrĩa andũ othe niĩ Maina Azimio wĩra ũrĩa ndutaga hĩndĩ ĩrĩa itakĩrĩ gũkũ studio hĩndĩ ĩrĩa njĩtĩte ndutaga wĩra wa gũthomithia andũ gũciarithia ũtonga na kũhũthĩra ũtonga ũcio nĩgetha ikare maica mega na rĩu ndoraga bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩ gũkũ na thirikari tũkoretwo nacio thirikari ithatũ kuma 2-3 ĩrĩa Kibaki na maita merĩ na ĩno ya Uhuru ĩrathirire ya mbere rĩu nĩtwambĩria ya kana ya Mũgĩkũyũ koguo Gĩkũyũ gitũ tũtirĩ na kĩgwatio tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ gatagatĩ no ndarora mũno ngona ta rĩu andũ aya megũkũ taũni ya Maeria Hawkers rĩ nĩ Gĩkũyũ na andũ acio maikara maica maritũ mũno tondũ amiaro tondũ maikara maica ma ũmũthĩ matirĩ rũciũ indo icio mendia ũmũthĩ nĩcio mahũthagĩra ndarora ũtonga ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa mathondeketwo ma gũtũma tũhote kuonjorithia rĩ ngona andũ aya nĩ gũtarwo mataratarwo njĩra magĩrĩire na nĩkĩo ũnjĩtire ndauga nĩ ngũka nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩhota kũmateithĩrĩria mone ũtonga tũmonie ũtonga harĩa ũrĩ na ũrĩa megwĩka maciarithie ũtonga Maina no agweta andũ acio a mĩaro thĩinĩ wa Nairobi ĩno kana ona kũrĩa kũngĩ magĩkorwo marĩ ngenda kũria atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia ma Akenya gũkorwo mekanya-inĩ karĩa marĩ nĩ mahĩtia ma Kenya nĩo marakũrora mahũrwo haro nĩ yaku ti yakwa nĩ niĩ ndauga Akenya nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie ta rĩu ndĩmaroraga rĩmwe ngaigua ngoro yakwa ĩna ũritũ ndarora ngeciria maũndũ marĩa tũngĩkĩte tũtekĩte nĩgetha tũmateithĩrĩrie maũndũ marĩa tũngĩkĩte tũtekĩte ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twage gũcokanĩrĩra hamwe nĩgetha tũhote gũtema njĩra arĩa moke makore njĩra ĩndeme magerere njĩra tondũ ũrĩa ababa mekire mathire mũtitũ makĩrũa na mũbemberũ nĩgetha tũnyite wĩyathi ithuĩ tũgĩciarwo tondũ twaciarirwo niĩ tũrerikana president Uhuru twaciarwo hĩndĩ ĩmwe ithuĩ tũgĩũka twakorire Kenya mũbemberũ rĩu eherete na tũgĩthiĩ cukuru tũgĩthoma tũtionete horo ũcio wa Karaba no rĩu handũ hegiĩ gũciarithia ũtonga rĩ nĩho thĩna ũrĩ tondũ ciana iria tũciarĩte rĩu ithuĩ nĩcio cicoka nĩcio cia barabara na nĩo mararuta wĩra mwarĩro ithuĩ hĩndĩ itũ twarekagia cukuru tũgacerera reke hanini Maina twana tũkĩrikĩraga ciĩgiĩ bũrũri na maũndũ maingĩ rĩ hena mũmaster ũrĩa ũratereba ũmũthĩ agetwo George aroria Karaba nĩkĩ Karaba nĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ
mari na mikawa yao mari na cukuru ciao mari na nduka ciao na mundu muiru ciao ni karaba ni kala discrimination o mundu na rangi wake na haria kuria thiaga ona muhindi ari na chu ciake ndi koguo twagayanĩtie ũguo thikũ ici na ciringi tu ciringi yaku nĩ wekiragia ũthie Intercontinental haria hoti waku ri ti karaba cukuru na thibitari ũgũthie ĩrĩa ũkũhota kũrĩha ndi koguo maũndũ macio baba nĩ mari nĩ tũrumĩte harĩ kaliba color color you are bad because of color bad because of your color haya ona mundu witwo Wachira wa sound onake ni agwa nake akuga ati ni kaliba acha ni color riu tucokerie kuri uhoro wigi bururi ngenda kuria tiriri mahitia maito ni mariku mahitia maito ni kwaga kurutithia hakiri citu ithuĩ especially tuthomete nyi nawe turutithie hakiri citu wira tondu thirikari wira no guthondeka infrastructure na twari horo ama thirikari ya Uhuru nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno Maina ũrangenia ũmũthĩ wĩna baiti ũkarekia ciothe atĩ tũtirahũthĩra meciria tũtirahũthĩra ithuĩ tũthomete tũngĩhũthĩra meciria maitũ bũrũri ũyũ twahota gũcenjia ũrĩa maũndũ mahana ũtonga ũgĩkorwo mũingĩ mũno tondu wikuo no kũnjũrithia tũtaronjũrithia na tũrakũnjũrithia nĩkĩ tondu tũroraga o kamwe na kamwe wewe wandĩkwo mũcara tondũ mũcara waku nĩ ũroka na nĩ ũrarĩa ũkanyua ũgakoma ũkona nĩ sawa na niĩ ndaruta wĩra wakwa biacara ndĩrarĩhwo ndarĩha overhead ciakwa nĩ sawa no tũtirona andũ arĩa aitũ arĩa nini matarĩ marahota kwambĩrĩria gũkũria maica mao mena wĩra mũritũ mũno arĩa marabatara gũkorwo makinyitwo guoko na andũ akũnyitanĩirio ti thirikari yathondeka infrastructure nĩ wĩra itũ tũingĩre thĩinĩ wa infrastructure icio tũkũrie ũtonga ta rĩu rĩ example ĩmwe nene we nĩ wĩ wega na nĩ ũtinda ũkĩmemerekia ndeto ici ũrĩa thirikari ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ ĩgeria gwaka barabara mũno SGR mũno SGR rĩ kuma Mombasa gũka Nairobi rĩ ĩrahũthĩra birioni 230 arabu nĩ yacokire extend ũratwarwo kinya Naivasha ĩrahũthĩra another 100 na no ĩrĩikũrũka Gĩthumo rĩu twari harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ hena birioni 420 President Uhuru nĩendete andũ arĩa anini mũno athire akera arĩa atirĩrĩ tondu tũtirĩ na ũhoti wa kuoya project icio nene rĩ akinegotiate akiuga hĩndĩ ĩrĩa twaheana project ya gwakwo nĩ andũ a kuma na nja 40% ya mbeca icio ikũhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na rĩu auga ũguo rĩ magacaina contract rĩ infrastructure ĩho andũ aya me kũrĩa amwarĩro rĩ matingĩhota kũmenya ũrĩa mangĩingĩra nĩgetha mahote gũtaha mbeca thĩinĩ wa icio 40% niĩ na niĩ tũngĩhota gũthondeka mũtaratara ũcio nĩgetha twambĩrĩrie system arĩa moke nĩgetha twambĩrĩria rĩ nao moke maũndũ ciao toyanĩanagĩria kayo kĩrĩa tũreka niĩ nawe nĩkĩo ndĩguo nĩ tũnahĩtĩtie na arĩa rĩu tũkĩrĩ na ũgĩ makĩria korwo no tũhote gũthiĩ kũrĩa tondũ president ndangĩhota gũthiĩ kũrĩa kũbuata kana maũndũ macio mathiĩ na mbere nĩ mathondekire mũtaratara na wĩho 40% ya mbeca icio ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo gũkũ Kenya Maina Azimio we wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ tũtige kwaria na gĩkundi kĩa andũ ithuĩ twĩ harĩa tũngĩhota gũcenjia wĩ mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ makinya marĩkũ woete magũtigĩra ũhoro ũcio nĩwakinyanĩra magũthomithia andũ gũthomithia tondũ ndĩrakwĩra ndirenda kwĩhurĩria ndĩ wika ndĩrenda twayanĩtue tondũ rĩrĩ wa mwega ũtuo ta wa mũru ng'aragu oigua ng'aragu ĩturaga nda ya mũndũ ũmwe ndingĩkũiguĩra we ona tarĩu ndingĩiguĩra mũtumia wakwa na ndingĩiguĩra mami witũ koguo nda yake nĩ yake na yakwa nĩ yakwa mbeca iria ciĩkuo these 40% ici rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno cingĩhota gũkorwo nĩ irahota kũhunja kũrĩ andũ othe no rĩu tũtirahota kũigĩra harĩa nĩgetha ihote kũhunja kũrĩa tũrĩ ngĩngwĩra example ĩmwe njega andũ aitũ nĩ moĩ gũteng'era arĩa maiguire ndeto ĩno rĩ mathire bengi mathiĩ bengi rĩ makĩaria na Equity Bank makĩaria na Commercial Bank makĩaria na bengi icio ingĩ makiuga nĩ mekwenda maheo rũni nĩgetha mahote kũgũra equipment cia kũnengera na kũrĩa mũcaina agĩaka barabara makĩgũra rori makĩgũra tũragita Maina ũrenda kũnjĩra na tũraria na njĩra ya ũma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri mũcaina nĩ oka nĩ twamũnengera ake SGR nĩ arabatara rori niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a rĩ ndeng'ere kũrĩa bengi ndĩnyitĩre karori gakwa mũcaina nĩ akũmĩoya ĩni ti kwenda gwake ũguo nĩguo president witũ augĩte andimandire atĩ nĩgetha moke gũkũ 40% ya mbeca icio tũramanengera tondũ nĩo matũhete rũni ĩno tũgacoka tũgatuĩka tũtirĩ na ũhoti wa gwaka barabara icio ithuĩ o magũka gwaka mangĩcoka ningĩ matuĩke mbeca icio ningĩ marĩ tũrakwao rĩ ona tũrahinyĩrĩrio koguo president anegotiated a very good package itũ
riu ni ri ngagora rori rori ino ngathi kwa SGR ngameneana kuu iri rutaga wira wa kurehe material iria marenda wakorwo ni muthanga uragirwo kundu kuna fulani na uragirwo kuri Mukenya kuri Mukenya wakorwo ni ballast iragirwo kuri Mukenya mahiga kira marenda ni rori yakwa ni raw transport ni ndina kware no ndi na rori ngari iria mathiaga nacio guku kiria demo cabin ni wo kugorwo mitware kuria kio tira na ngari he komete haha to goko park ngari haha te ugende na ngari menene kuria infrastructure tu nayo horera hau to ndaigwa maundu macio ni urathi ukarikira ngaigwa ndina maundu maingi muno ingenda tuikara thi na Muchaina twarie Gichaina tumenye kana tukuiguithania tungira mo kwaria Gichaina ri ndute watho mwiro uri Kameme TV ndugathi haraihu ndukenye mitambo tugucokeria nigetha tumenye ni maundu mariku me thiini wa bururi tugikorwo tukinyitana tuhuganie tugikorwo tugiteithika makiria reke koronge kuda mai ni gucokereria